Nĩndacokereria rĩngĩ tata wanyu wa Ngogoyo Eunice Nyambura N. Muthenya waku ũkuhana atĩa? Ndoka haha nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria, nĩgetha tũtuĩke a kũruna 1 2 3. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩ? Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa signs cia Camelus. Nĩ kũrĩ tũme tight na nĩ kũrĩ Camelus. Ũngĩmenya atĩa kame gaku nĩ loose wĩ mũtumia? Ũngĩmenya atĩa kame gaku nĩ karenda gũtaiteno? Tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩka magũtaiten kĩ? Magũtaiten kame gaku. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩka magwĩka atĩa? Magũtaiten kame gaku. Ta rĩu niĩ njaragia atumia ngamera ona hĩndĩ ũrathiĩ gwĩteithia rĩ, hĩndĩ wathiĩ bata mũnini rĩ, mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ arekereirie mathugumo. Aca, hĩndĩ ũrathiĩ ũrekereirie mathugumo rĩ, ũmenye nĩ ũreka atĩa? Nĩ ũrathũkia pelvic floor yaku. So wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Ũgacinja tũnini nginya ũgeka atĩa? Nginya ũkarĩkia. Ti gũthiĩ ũrekereirie oro rĩmwe ta ng'ombe. Hĩndĩ ĩrĩa weka ũguo rĩ, nĩ ũtũmaga kĩrĩa gĩaku kĩabe gwĩka atĩa? Atĩ mũndũrũme ona aingĩra hau thĩinĩ rĩ, ũkaga kũmũhold na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. So ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩ? Ũhoro wa Camelus. Ndanaria ũhoro wa kame tight haha, no ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa Camelus. We ũngĩhota kũmenya atĩa mũndũ waku ena Camelus, kana ũngĩhota kũmenya atĩa we mũtumia atĩ kame gaku nĩ loose? Wahota gũkorwo rĩngĩ mũndũrũme agwĩkaga ageka atĩ aka-disappear gathi, ũngĩ aka-disappear gathi, no kaigua arũme makĩrana atĩ na kũgwa ũyũ tigana nake, ũyũ rĩ ũthiaga kũu thĩinĩ ũtinda ũthiũrũkĩte, ũyũ nĩ Uhuru Highway. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ kame gaku nĩ karamu. Na rĩngĩ ona ndũrĩ wagĩa mwana, tondũ andũ makiugaga mũndũ ũgĩta mwana kame nĩgekaga atĩ nĩ karamaga, no na karama rĩ, kame kau nĩ gacokaga gagecokanĩrĩria. So ũngĩhota kũmenya atĩa we kame gaku nĩ loose? Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ. No itanarĩrĩria ũndũ ũcio rĩ, nĩ wega wĩtĩkĩre gũ-share, kũ-like na gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ya tata wa Ngogoyo. Ĩtĩkĩra gũ-share, kũ-like na gũ-subscribe, ũcoke ũhinye gakengere nĩgetha the moment nda-upload video rĩ, ũgakorwo ũrĩ wa mbere kwamũkĩra video ĩyo. Na ngakena mũno nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra kũrĩa mũnyitĩrĩire, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana nani. Channels nĩ nyingĩ mũngĩrorera, but you have choose kũrũmĩrĩra tata wa Ngogoyo. Ngai amũrathime mũno. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra no kũmũhoera, nĩ ndĩmũhoyagĩra mũno na ndĩmwendete mũno. To my subscribers, I salute you. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Tũrerete 11,000 subscribers, no cio ti ũndũ wa kawaida. In fact ona ũkinye subscribers 1,000 rĩ, it takes the hand of God. So nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra kũrĩa mũnyitĩrĩire. Ngai amũrathime mũno na mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra. Tũtikũgũagũa, no tũgũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũyũ, na nĩ ndĩramenya twĩna Ngai nĩ tũgũ-succeed. Njoke ngũririkanie, we wĩroragĩra video ũkaga kũrĩkĩrĩria, nĩ wega ũkerorera video ũkarĩkĩrĩria. Ndĩmwĩraga ũcio nĩguo ũteithĩra mũnene mũngĩhota gwĩka atĩa? Mũngĩhota kũhe. Wĩrorere video wĩkĩte, wĩrorere video ũrĩkĩrie nĩgetha ũhote gwĩka atĩa? Ũhote gũteithĩria tata wa Ngogoyo. Ũcio tu noguo ũteithio ũrĩa ũbataraga kuma harĩ inyuĩ. Njoke ndĩmũririkanie, we wĩna thĩna wa erectile dysfunction, wĩna thĩna wa low libido, we wĩna thĩna wa arthritis, fibroids, mĩrimũ yothe, Grace International nĩ tũkũreheire ndawa iria cirateithĩrĩria kũ-boost hinya waku wa ũndũrũme, kũ-boost mandasho maku, kũ-boost libido yaku. So ũngĩhũthĩra ndawa ici rĩ, nĩ cigũgũteithĩrĩria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Na ũngĩkorwo nĩ ũrabatara ndawa ici rĩ, nĩgetha nĩ wega ũnginyĩre, namba yakwa ya thimũ ĩ hau ndimĩhithaga, no ũhũrĩre thimũ, no ũngĩhũra thimũ rĩngĩ ũnjage rĩ, maita maingĩ no ũhũre ũnjage, ndamĩona rĩ nĩ ngũ-respond. So karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩtĩkĩre gũtwarana naniĩ na mũtikae kwenyenyia mĩtambo yanyu. Ũndũ wa mbere, mũtumia wĩna kame karamu, mũtumia ũcio hĩndĩ ĩrĩa anyitwo nĩ bata mũnini ndahotaga kũhingĩrĩria mathugumo, kana mathugumo macio maumaga o kuma oro ũguo. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũrĩa atĩ ona athiĩ gũkorora mathugumo nĩ macomokire. Athiĩ gwĩka atĩa? Athiĩ gũcinici mathugumo makauma. Ũngĩona mũtumia ũrakora mathugumo makauma, mũtumia ũracinici mathugumo makauma, mũtumia ũrathuria mathugumo makauma, ũmenye mũndũ ũcio ũndũ wa mbere ena kĩ? Ena Camelus. Na ti kuga Camelus gatingĩtaitĩno, Camelus no gataitĩno na gakorwo karĩ kame kega mũno. So ũngĩona hĩndĩ ciothe mũtumia athimũra mathugumo magatata,
akorora mathugumo magatata umenye mundu ucio ena kindu ena thina wa kame gake ni loose gatirahota gwite gatirahota kwinyitia nigetha kahote kuhingiriria kahikote kuhingiriria mathugumo matigekete matikae kuma ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri wa kame loose mundu wina kame loose ri ni kuri tampu cikagirwo ni atumia ni mucui tampu icio nyamu icio hindi ria mashikira na kuu thini kanyamu kau ni gacomokaga gakagwa tondu wake tondu mundu kuria thini ni loose muno ri gutiri kindu kirekate gutiri kindu kiranyitirira gutiri kindu kira hold tampu yo so ukora mundu ri ni ngirie tampu kuria thini no tampu ni comokire ni guire tampu ni nyitirio ringi ni thuari nyitirio ni thuari mundu ucio ukona hindi ciothe ekira nyamu ni gucomoka ikagate ni gucomoka icomoka ndihotaga gwikara kuria thini tondu tariu ri for example ri tampu ingira thini ri ni kanyamu gathie gagekata ni gathiaga gakaiba koguo kagirwo ni wikara kwagirwo ni wikara hau thini wona kaihuga ri ugagacekate ugagacomora kahora ucio ni undu wa mutumia uria wikame very loose. Undu ucio wa mutumia wikame very loose ni ati mundurume angikoma nake mundurume ahanaga tari gwithambira arethambira kuu thini gutikorogo na nyitiro ndari na handu ha kwinyitirira ndari na ruthingo rwa kwinyitirira so mundu ucio ri athiaga akihuraga ngura uria rekate uria arenda athiaga akiururagia kuu thini yani gutiri na kindu kirekate gutiri na kindu kiramunyitirira no toguo ndirauga ati arume aingi mundu ni egwika acoke athi kuria njangi gucambagia kuga ucio tiganai nake ucio na muona ri ucio ni irebe ucio na muona ri ucio ni mukebe kumanisha atia kumanisha ati weri we very loose tondu mundume akiingira ri mundume endaga kame karamunyita mundume endaga kindu arafeel kuria thini ni arahutia mwana akahutia mwana kindu kiramwikata kindu kiramunyitia kindu kiramuruma mundume ni endaga kame very tight na kame very tight ri ndigakorwo kari kega muno so mundu we loose ri mundume ni ingira kuu thini ndaigua ta he kundu wari aigua tari o kundu riera-ini uguo tari o kundu irio aratubira uguo so ndamenyanagia wega ni kuria ndamenyanagia wega kuria ari kau ni kame very loose mundurume ni amenyaga mundu wina kame loose no ngiona mundurume ni ambiria kwaria uhoro waku kana mundurume aingira hau ukona ndanakenera undu ucio kwa ukoteka ringi wina kame loose kana ringi wahota kuigua mundurume agikwira ati mundu wakwa kari wakimuria niki yakwira ati guku ri nginya gwa kwinyitirira gutiri ungigwa mundurume agikwira gwa kwinyitirira gutiri umenye kame gaku ni very loose. Undu ucio ungi ni weakness in the pelvic floor ukona pelvic floor yaku ni very loose na very weak na hindi ciothe pelvic floor yaku ingikorwo iri very weak kana very loose we mutumia ri umenye kame gaku gatingikorwo kari tight pelvic floor yaku ingithukana ri kame gatingikorwo kari tight umenye pelvic floor niyo iteithagia kame gukorwo kari tight ati ndia mundu na aingira hau uguo ni ukwata kumwika ati ni ukwata kumuhihinyira thiini ni ukwata kumuruma uria nguo rumagwo ni peiri ni ukwata kumwika ati ni ukuhota kumuruma ari thiini no ungiona hindi ciothe waingira mundu ni aingira kuugwa rutiri kindu kiramuruma umenye wina gathina so hindi ria wage na weakness ya pelvic floor kana yakorwo iri loose muno mundu ucio ni acungagiria gukorwo ena kame very loose ari mutumia na otorede waringi niwe ungienda kumenya wina kame very loose mundu ona ungigire kumustimulate ndatuika stimulated uria kwagirire ni akoragwo ari ona gathina angi maugaga kame loose wona waingira thini ni igua akigambagamba ni kuri kame gakoragwo okay ndikuga ati kame loose ni tuothe tugambaga ati ni tondu turi loose ni kuri mutumia ungicagaca muno thini yani a release mai maingi muno koguo mundu aingira thini ri ekuigua tari mai mari kwambia gwikata mambire kufasha kau thini aca tiothe makorwo mahana uguo meka me loose no atu aingi aria meka me loose maita maingi mundu menigua ta kwina mai thini no kiuma hau ukona nginya uriri uria mukomete ni wekate ni waihuga kame kangikorwo kari karamu muno ri gatihota nginya kuhold mai maya gatihota kuhold anything tondu gikorwo ni kararemo ni kuhold mathugumo ri ona hindi amurekana ri gatingihota gwika ati gatingihota kuhold giko kiria kiumaga hindi ria muronana. Undu ucio ungi ni ati mutumia wina kame loose ndi mundume aramwika mundume ingira thiini
maita maingĩ mũtĩ nĩ wĩkoraga nĩ ũcomokire tondu gũtirĩ kĩndũ kĩrawĩka atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩraũnyitĩrĩra. So ũkona mũndũrũme araingĩra thĩinĩ mũtĩ ũgecomora, araingĩra thĩinĩ mũtĩ ũgacomoka tondu gũtirĩ na kĩndũ kĩreka atĩa, gũtirĩ na kĩndũ kĩnyitĩrĩire mũtĩ ũcio ũrĩ thĩinĩ. So maũndũ maya ndatarĩria rĩ, ũngĩkorwo wĩnamo rĩ, kwĩna possibility no ũkorwo wĩna camelus. Ndinauga wĩnako, no ndarehe signs cia mũndũ wĩna camelus. Ndahotaga kũhingĩrĩria mathugumo, nĩ athiaga gũkorora mathugumo makauma, agasinici mathugumo makarũga, mũndũ ũcio akorora mathugumo makarũga. Mũndũ ũcio rĩ agakorwo ena weakness ya kĩndũ gĩtagwo pelvic floor. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ mũndũrũme aingĩra kũu thĩinĩ rĩ, gũtikorwo na kĩndũ gĩa kũmũnyitĩrĩra, gũtirĩ na rũthingo rwa kũmũnyitĩrĩra, athiaga kũu thĩinĩ tarĩ kururia aroururia, gũtirĩ kĩndũ kĩreka atĩa, gũtirĩ kĩndũ kĩramũnyitĩrĩra, na no age kũigua tarĩ thĩinĩ wa kame. Tondu kame taitwagĩrwo nĩ mũndũrũme aingĩra rĩ, gakamwĩka atĩ gakamũhold wega, mũndũ nginya akaigua harĩ handũ nĩ harĩ handũ arĩ. So icio ndatarĩria rĩ, nĩcio signs cia kame nĩcio signs cia camelus. Na atumia mũtigakĩhũre na mahiga, no mũhaka tũkĩaranĩrie, tondu na kwaria rĩ nĩ ũkũhota kũmenya ũngĩhota gũ-tighten kame gaku na njĩra ĩrĩkũ. So ngwĩciria nĩ ndakinyia ndũmĩrĩri ya hwainĩ wa ũmũthĩ. Oro rĩngĩ ndĩ mwĩrani-inĩ wanyu Eunice Nyambura and kana tata wa Ngogoyo, na njũkaga haha na tabarĩra nyingĩ nĩgetha tũtuĩke a gũthomithania na tũtuĩke a gũthoma, nĩgetha rũgendo rũrũ rĩ twĩtĩkĩre gũthiĩ tũrĩ hamwe. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, mũgĩe na mũthenya mwega wa kĩrathimo. Shalom, shalom, shalom.